Hahũ wa kwaga meharĩria makinyanĩru ma kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 Kirinyaga ũrĩa wĩrĩgĩte kũrutwo nĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri nĩguo ũgucĩrĩirie kamĩtĩ ya ũtaaramu wa COVID-19 makĩenda kũmenya ũritũ ũrĩa Kirinyaga ĩngĩkua kũngĩtuĩka nĩ yombanĩrwo nĩ mũrimũ. We have been assured, we have been shown the facility that by come next, by next month all the 300 beds will be ready. At the moment we have seen they have more than 200 and something. I've not counted, but it's very encouraging that even the, where we are even not counting this one, they will have attained the 300 by the end of next month. Thutha wao kũhungura thibitarĩ cia Kĩmbĩmbĩ, Kĩrũgũya na Kĩanyaga, kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ makũrĩ na ũnyihu mũnene wa itanda iria ciendekithĩtio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na kũiga Kĩrĩnyaga ithabu-inĩ rĩa kaũntĩ iria irĩ thĩ meharĩrie nĩ makũng'ethanĩra na COVID-19. Each person counts. Whatever effort you put in your little way counts in combating COVID, and we are very happy. And I would want to thank the county government of Kirinyaga for the effort that it is doing. Ona kũrĩ ũguo nĩ mahĩmbĩirie metungumania marĩa mekĩrĩirwo kũhingia mĩtaratara ĩno, ona mũnini wa gavana akiugaga kaũntĩ ĩno ĩrĩ no itanda 14, ũndũ ũrĩa nĩ mũtino harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Rĩrĩ namba ya arwaru kaũntĩ-inĩ ĩno ĩrambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ. And the only reason for testing is to ensure that we manage the flow of the pandemic, or what we call the force of transmission, so that the people who are positive are either isolated at home, and if they are not able to isolate at home, they are taken to a government facility, which is where we are asking the counties to prepare for isolation, where people may not be able to isolate at home, therefore they require support of the county. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ndũgathaĩrĩre harĩ gũthingatithia mawatho ma kũhũrana na COVID-19, amu mũrimũ ũyũ waya gũtamba makĩria mĩeri-inĩ ĩtano yũkĩte, mweri-inĩ wa 12 ũgĩtanywo tarĩrĩa ũkambia gũikũrũka. The big concern should actually be around how to improve our ability to save lives for those who need their lives to be saved. Ceceni ya borithi ya Kĩanyaga nĩ ĩrĩgĩte kũhingwo andũ 16 makĩrĩkana kũrwara mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũracora mbica ya marũrũ ma COVID-19 kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene.